Good morning. Karibu sana thini wa tafarira ya mthenya wa muthe ya Inooro rushini. Tafarira ya muthe ni very important. Makiria kuri we mwiroreri wa Inooro rushini. Tondu ino niyo ya mwisho mwaka uyu, mwaka wa 2023. Tafarira ya Inooro rushini ya muthia wa mwaka ni ya umuthi na ngakunyita ugeni na ngakwira tutwarane nawe muthenya wa umuthi. Tino mengi muno tukwahari ndugaikare haraya na nijo ndakwira Ngai ni mwega ugucokia wanirire hindi ciothe. Ndakwira hindi ciothe ukanjira Ngai ni mwega. Ndakwira na githungu God is good ukaiga all the time na ndakwira all the time ukanjira Ngai ni mwega na ndakwira na githweri Mungu ni mwema nijo ni kunjokeria ukanjira kila wakati. Ndakwira kila wakati ukanjira Mungu ni mwema. Reke nyambe ndore kigo kiria tuhetwo ni mundu muthenya wa umuthi. Shugire tuhetwo muthenya wa umuthi ni kurandirarora aria matumite tumayuro tatumite no ndona he mundu ukinyitia yake muthenya wa umuthi aranjira ritwa riake ni Martin Karugu wa Kagwathi. Aranjira tungithoma thaburi ithathatu ni Psalm 6 verse 6 iraiga gucaya gwakwa ni gutumite njurwo ni hinya utuko o utuko ni gucojoragia kamuto gakwa na maithori ona gacagacia urire wakwa namo. Ati thaburi ithathatu kamuhariga ithathatu ni ati gucaya gwakwa ni gutumite njurwo ni hinya utuko ni gucojoragia kamuto gakwa na maithori ona gacagacia urire wakwa namo. Rucio ni thimo ane thaburi ithathatu kamuhariga ithathatu kara twatumiro ni mundu ugwitwo Martin Karugu wa Kagwathi. Reke nyambe ngumenyithie umuthi kuhana atia. Umuthi ithaa ria thaa 1:30 twiro memerekia murihire na tukona Fervent Lands Property Limited tukona mundu gwitwo Zakaria Kariuki wa Ndirango. Thutha ucio ithaa ria thaa 2 nginya thaa 3 tuko tugithomithio horo wa ugima mwega wa mwiri ni ndagitari Daniel Githinji. Naguo thutha ucio tukorwo na muziki na nigoje ukwira aikorwo wina mundu wina rwimbo renda ruthakwo tukorwo na our very own DJ Covenant agituhe nyimbo njega cia gutuiga na mood ya Christmas na mood ya thiguku na guku no muthi ndona ekirite kanyatha ni ndakuira thiri umuthi DJ Covenant ekirite kanyatha koguo ni ukuona DJ Covenant muthenya wa muthi ekirite kanyatha nigwira mundu wa bica atuonie DJ Covenant umuthi ethecete kanyatha koguo hari hothe uri ndugikare haraya uikare ukiroragira tafarira ino itu ya Inooro rushiri ukira gutwirorera no twirore kugera Citizen Digital app no the YouTube page ito ya Inooro TV na ndora maratirera kugerera YouTube. Asanteni sana ni ndu wa wendo na gutukiriria. Ungithie Twitter kana X ndio gutokora ku twi live nigetha nawe hote gugitwarana na ithuĩ tugicokagiriria njira ici cia cia mitambo ya social media na online na Facebook na rudi hivi karibuni nigetha ukoragwo gitombukira na njira iria yagirire. Ndirero maundu mau ni mundu witũ wa digital witũ John Kara Wanjohi. Kenyambe turore maria mekirirwo urito gatheti-ini na gatheti kiria gikirirwo ni ati kuria gwa thirikari tukoretwo tukinegena ati kwina witangi na riu thirikari ni yukite no ndu wa kuhuthia mihuthire kana kuhuthahuthia muhuthirire wa mbeca kuria gwa thirikari. Wa mbere aikorwo mundu ni arathi na ni afitha munene kuria gwa thirikari tene araheagwo 10,000 riu areheagwo 5,000 haria hothe urathi. Transport provision for one on official duty riu areheagwo ciringi 5,000 ni cianyihio na nuthu. Undu ucio ngi maabitha a thirikari magithie kundu micemanio kana magithie kundu mawira-ini mao ni mara encourage magathiaga na taxi kana magathiaga na bathi kana njira cia ukui wa muingi. Mundu akaingira matatu agathia ngogwathio na Ivasha ugathie haria town gutha Nisani o nginya na Ivasha. Undu ucio ngi andu aria marithiaga na ndege guku bururi-ini aria ni ndege angikora rathi Mombasa kana rathi Githumo kana rathi Eldoret o kuria guothe arathi na ndege ti andu othe marithikagirio kurihirwo ndege ni thirikari maabitha thirikari aria mariheagwo rutha ruru rwa guthi na ndege na makarihirwo ni thirikari ni ta ma minister ma PS gucia ni ma CS haha kana ma PS deputy governors DGs ni ma director general directors na head of department kana marugamirire department cihanona. Micemanio riu irikagirwo boardroom tigutira mwithie mikawa-ini guthie mikawa ya goro ni guguthie gukweheretio andu mathiaga gucemania micemanio ya kuria boardroom kaingi ukora ministry ciothe ni boardrooms. Undu ucio ngi na ni tuguthie tugikwiraga ni ati uhoro wa cai uhoro wa kuhe andu ranji na uhoro wa kuhe andu snacks ndio kunyihanyihio na manyihirio na makiria ya 50%. Macio tuko tugikwira ni atia kana maundu mau megukorwo magithie na njira hana atia. Undu ucio ngiwikiriwo gatheti-ini no ya Daily Nation ni ati mwanake ugitwo Naftali Kinuthia uria woragire muiretu kuria thukuru-ini wa Moi University wetagwo Ivy Wangeshi 2019 miaka ina mithiru muthenya wa ira ni aratuirirwo kiho kia miaka 40 kuria njera.
mwanake uyu ugwitwo Naftali Githinji muthenya wa ira niguo aratuirirwo na ekuohwo miaka 40 na nigukwira cira ucio jaji agakinyiria itua riri niki ararorire. Undu ucio ngiwekirirwo ngatheti-ini ino ni ati kuma mwaka wa 2021 October muthenya wa ira niguo maguta kana thogora wa maguta uragwire na mbeca iria nyingi muno kana na gikiro kiria kinene muno na uragwire na ciringi 5. Yani maguta maragwire na ciringi 5. Ririkana turerite mwiroreri turakurira Epra maitho muthenya wa ira nigethe twire uhoro wa maguta ugukorwo uhana ati icio tugucirora. Ngatheti ya The Standard na iratwira ati uria wani minister wa kigina ugwitwo Henry Rotich na agiana na aria marathitangitwo nao ni undu wa mbeca cigutika ciorire cia dam ya Kimwarel na Aror ni mararekereirio na kuratikire jaji akimarekereria araigire ni aga wira muiganu wa gukorwo akira andu acio makorwo na ihinda ria gwitetera na araiga atiriri mundu gwitwo jaji ati mwena wa thitango hena handu tanathie wega mwena wa thitango rekiri uguo mwiroreri witnesses ira marehetwo kana aira mareho na marari makiria 49 amwe mwena wa thitango na niguo agigukorwo kimoria ciuria amwe maria ira na umudegu ari minister wa urimi ugwitwo Munya morio witagwo atia bakakiuga ritwa akairo tutire na kiuria kingi. Imagine mwena wa prosecution yukiaga na niguo thitangite mundu waira mareho ukaga ku cross examine kana kumoria ciuria ucio ni horo jaji araigire agito uyu gwitwo Eunice Nyutu araigire ndu cio na mukenia na ni arona ta andu mwena wa thitango maragondereire kuruta wira uria wi wao nigetha mundu gwitwo Henry Rotich na aria marathitangitwo nao marekererio. Nginya ngatheti ni rori atiriri kana ni gioko kiratumire mundu uyu gwitwo Henry Rotich arekererio. Undu ucio ngi ni mundu gwitwo Margaret Nyakango ni ukoragwo mwena uroraga kana controller wa budget ni ukoragwo akimenya mbeca iri kurekererio na iri kurekererio na cikurekererio na ihana atia. Araiga ati ni thirikari ni iramucaria thirikari ni iramwetha na kira kiratuma imwethe na nginya kumureherera macira ni tondu ati ni areganite kana ni akoretwo niwe waimburanirie ndeto cia ciringi bilioni 15 ciorite kana ciendaga kuiywo. Icio tugukorwo tugicirora tukimuramura magatheti muthenya umwe tukimuramura magatheti tugukorwo na our brother mundu gwitwo Waweru wa Nyambura koguo rugathi haraya na ndakwira aria othe maratirira kuri guthira atirira njira yothe ratunyita nayo haria hothe uri guku bururi na nja wa bururi. Karibu sana thiini wa tabarira ino ya Inooro rucini iria ni ya muthia ya mwaka uyu wa 2023. Reke nyambe ndore mwena uyu ngi nigetha ngurehere mohoro maitu ma ithaa riri ria thinacara thutha ucio tugikorwo tukimuramura magatheti. Gatho cia mwanya ni undu wa guthina mbere guikarania na ithireke guthomere mohoro maitu ma ithaa riri ria thinacara rito ria kwa ni Njoroge wa Githinji. President William Ruto ni arutite mukana kana ni arutire mukana andu aria marageria kuhinga ukinyaniria wa watho mweru wa ugima wa mwiri kuhitukira macira maria mahanditwo igoti-ini. Akiubariri igongona ria o mwaka ria thuguri ngumo ya buri thuguri iri ngumo ya bururi ya buri guthoko-ini ya Kimalel county-ini ya Baringo. President yugitete macira maya mahanditwo ni ene thibitari nini unyitarine na mafitha amwe ruhongeni rwa ugima wa mwiri ni undu ria augite no nginyagia ukinye muthia. Waweru wa Nyambura ni mwandikiti wa mohoro na ri no horo cio makiria. Ngumo ria thuguri ya mburi thoko-ini ya Kimalel county-ini ya Baringo nikio kiharo kiria President William Ruto ahuthirite gutitirithia ati mubango mweru wa gukinyaniria motungata ma urigitani kuhuthira watho uria uthiite gutetia igoti-ini no nginya ukinyanire. The characters who are sponsoring court cases against UHC are the people who are beneficiaries of corruption in NHIF, people who have corrupted our health institutions, and that is why they have taken their fight to court. But I want to tell you, we will expose all of them, and we will make sure that what we are doing in health is going to be delivered for the benefit of millions of Kenyans. President augite ati ene thibitari imwe manyitanire na mafitha ogomu ruhonge-ini rwa ugima wa mwiri nio mambikite mihinga iria itungitio watho uyu undu uria anyitirire ati no nginya ukinye muthia na njira ya kuhitana na ungumania ofici-ini nene cia ruhonge rwa ugima wa mwiri. Hiyo mambo ya kuiba huko Ministry of Health tutaisimamisha. Unajua watu wengi kwa sababu wamekuwa wafanyabiashara matapeli katika sekta ya health, wamekuwa matajiri wa kupindukia kwa sababu ya
corruption katika mambo ya health, ufisadi wa kupindukia katika mambo ya health. Sasa wameenda kotini kuzuia. Wanafika kotini wanasema sijui bei imeenda juu. Thutha wa giconoko kia wagi wa thitima bururi-ini maita matatu ihinda-ini ria mieri 3, munini wa president Rigathi Gachagua ni arutite kiraniro gia ati mathenya maria makoretwo magicungireria thina uyu ni meguthingwo. Akihundukira gitangiko kia uhaguku wa ugitiri mwena wa rugongo rwa Rift Valley uria ucungagiririo ni aici a mahiu na njukaniriro cia nduriri, president anyitirire ati mbutu ya ugitiri ni kuibaibio icoke turanirio na maabitha a kuma honge-ini itiganite niguo ugitiri ugacire kaimana. Ile serikali itamaliza mambo ya wizi wa ng'ombe na ukosefu wa usalama katika Baringo hii na North Rift ni hii serikali mumeunda mwaka uliopita. Na ndio sababu hiyo nikiongea na nyinyi sasa, hapa North Rift tuko na askari wa jeshi 1,500. Hapa North Rift tuko na askari wa polisi wengine 3,000. Mimi nataka niwahakikishie hawa askari hawawezi kutoka hapa mpaka wakora wote na wezi wa mifugo wote tumalizane na wao. Na hata kama kumebaki wakora wachache, ile uhalifu ulikuwa katika kaunti hii kupitia uongozi wako na ile maagizo umetoa kali kwa Profesa Kindiki na maofisa wetu wa usalama na wale wa KDF, hali ya utulivu imerejea na kila mtu anapata nafasi ya kufanya kazi yake. Barabara ya Loruk kwenda Kapedo ya Excellency na kutokea Lokichar itabadilisha pia Kerio Valley ya Excellency, kuhakikisha tumepambana na majangili na kuhakikisha ichemu hiyo imebadilika. Ya tatu, thoko ya Kimalel ikoragwo iri ya mwanya makiria uteti-ini wa gitaru kia Rift Valley, kuona ni kwa matua ma bata moteti matemanagirio. Mwaka uyu president na munini wake magurite o mundu mburi 500. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Waweru wa Nyambura. Nega muno Waweru wa Nyambura. Minister wa ugitiri Kithure Kindiki ni oritie maobitha a ugitiri matigetigagire kuhuthira matharaita mao riria mekora ugwati-ini making'ethanira nae kinae kana itoi agikorwo hatire watho marauna. Kindiki aritie igongona ria kuririkana abitha 37 a honge tiganite cia ugitiri aria makwite mewira-ini mwaka uyu. Njengawa wa Boy mwandiki wa mohoro no ri na riboti ino makiria. Nigongona rirehete hamwe family na arata ma abitha 37 a honge itiganite cia ugitiri aria makwite mwaka uyu wa 2023 mewira-ini makiheo gitio kia muthia na cio family ciao igitamburwo. Ni maisani wapaseire Madera mweri 15 wa mugwanja ni tharikira arikuo yari ya Al-Shabaab ari umwe wari amakwire. Let us protect those who are protecting us. To bring the point home, I lost my husband through a gunshot at the chest, but if he had a bulletproof, he couldn't have. Minister wa ugitiri wa thiini oritie maabitha ugitiri matigetigagire kuhuthira matharaita mao ma wira riria mekoro gwati-ini making'ethanira na ekinae kana itoi angikorwo hatire watho marauna. And don't allow a criminal to bring you down or to bring down a citizen while you are holding those weapons. Chairperson wa IPOA, dadangu mejionea, atupendi kuua sana, atupendi, we don't derive any happiness out of kuua. But dadangu, awa koroko kule nje, it depends on who is faster than the other one. O munene wa borithi Japheth Kome ni arutite mukana mururu kuri obitha o wothe uria nyitikanaga na mahitia maragwetanio no nyui wa njohi kana uhuthiri wa dawa cia kulevya. Siku ngoja IPOA abana anaenda kotini. Mambo ya ulevi, ndugu zanguni, tuache. Kama ule tumeambiwa hapa, amechukua bunduki, ameingia kwa klabu, amelewa, amekataa kulipa bill,
anaua watu. As we have no business with those kind of officers. Wafungwe kabisa, hata wasitoke, wafungwe milele. O maugite mutaratara wa guteithia family cia maabitha aria makuireire wira-ini ni ukwambiriria kurutithio wira na ati thirikari ikwambiriria na family cia aria makuireirwo mwaka uyu. Ni mucongoria wina maritwa ma maabitha borithi aria makuite mari wira-ini kuma mwaka wa 2019 undu uria cungiriirie minister wa ugiteri Kithure Kindiki orie maabitha a borithi matigetigagire kuhuthira matharaita mao riria mari ugwati-ini angikorwo mararuta wira ucio kuringana na watho. Ngiribotera Inooro TV kuma county ya Nairobi, Sagwo Jenga Wabui. Wega muno Jenga wa Wabui. Minister wa githomo Ezekiel Machogu ni ahinyiriirie thukuru cia kothi cia moko bururi-ini gutigira githomo kiria marahe arutwo kirarongoreria uhoro wa kuruta wira na moko na gicunje kia 70 harĩ 100 akire hindi ya kurekereria maumirira ma arutwo a TVET aria mekite igeranio rungu rwa mutaratara mweru wa CBET. Machogu augite ari na mwihoko munene wa ati githomo giki gia kothi cia moko ni giguteithiriria hari kunyihia wagi wa mawira kuri andu ethi guku bururi-ini. Minister wa githomo Ezekiel Machogu anyitanire na anyitite miruhonge-ini rwa githomo gia kothi cia moko TVET matongoretio ni mwandiki mukaru Dagitari Esther Muoria kuhingura giikaro gia thiku 2 thukuru-ini munene wa TVET mwena wa Gigiri Nairobi. Giikaro-ini giki Machogu ni agathiriirie makinya maria ruhonge rwa TVET bururi-ini rutashukitie hari mwerekera uria woetwo ni thirikari wa kururumura kothi cia moko bururi-ini. We will not have had CPET, curriculum-based education training, if we were in the old system where we would have relied on Kenya National Examination Council or KICD. But now, courtesy of SIDAC and my team, the PS, we are on the right trajectory. Maumirira ma arutwo 15,000 a TVET aria maikarire igeranio rungu rwa mutaratara mweru wa CBET iria ciari mweri-ini wa 3 na wa 4 na mweri-ini wa 7 na wa 8 na mwaka uyu ni marekereirio. As we have CPC in the basic, in the TVET, the system that we have to entrench and make sure that it is in each and every institution is CPET. Once we have it right, and with the development of curriculum and other things that are now emanating from SIDAC, then for sure as a country we will be able to move to another level. Niguo gutigirira arutwo aria mari thukuru cia TVET ni magia na umenyo mukinyaniru. Machogu ahinyiriirie githomo kiria maraheo gikorwo gicunje kia 70 harĩ 100 kire gia gwika maundu na moko na kio kia mafuku gikorwo kire gicunje kia 30 harĩ 100. And that is why also going forward the linkage with industry is not only a necessity but mandatory for each and every TVET institution. Augite kugacirithia githomo gia kothi cia moko ni njira imwe ya gutura mieke ya mawira undu uria uguteithiriria hari gukuria bururi. Ngiribotera Inooro TV ritwa riakwa ni Wangui wa Mwangi. Wega muno Wangui wa Mwangi ndu wa ripoti iyo yaku ningwenda tabete kire tugicokeria ni gukomenyia ciigi uhoro wa thogora wa maguta o ndomwe na ndudu ya andu megatu aria mathuretwo guteithiriria gutara governor wa Murang'a. Icio tugucokereria na shirika tabatikiria. Ali na view sasa. Jishindie shilingi milioni 3 kwenye draw kubwa msimu huu wa Krismasi. Huenda bahati ni yako. Umekuwa ukicheza view sasa for how long? Hata sijakaa sana. Hujakaa sana. Lakini bahati ya mtu ni bahati ya mtu. Si ndio unaona umetoka hapa hivi na pesa sasa? Angalia hapo hivi. Hiyo ni pesa ngapi? 1,100. 1,100. Umeamini sasa ni ukweli? Nimeamini ni ukweli. Hii pia atuambiagi watu ni nini ndio iko hapa hivi. Hii tunachanga ibaki anonymous. Ndio wajipange pia ndio wajue, si ndio? Jipange ushinde mamilioni na view sasa. Piga *487*3# sasa. Terms and conditions apply. Oh my! Goja! Eno ne title. Rehe tumekira haha. Kiha kiodo gwikire ido. Haya uka. Aterere onoyo kuwa. Aterere we oroka top care. Dokarigana no kuwa kiodo. Doiga kiodo
amwabu kakia goko top care mabura maya mathi goko turakumagaria na mbegega riu tuna mugunda Juja uri walking distance kuma Juja from town uri aturendia 1.29 million only na just can 395,000 only. Migunda ino tukuirigeire wega na cio barabara cia thiini tugatema wega. Tucerera Ruiru kana tuhurire thimu o riu 0708 000 Top Care ni mucie waku mwehokeku wa uigithia. Mubunge wa Tetu Honorable Jeffrey Wadeto manyitanire na anyitite miagi ni mamwariririe urigitani utari marihi ni free medical camp o hamwe na gutarwo horo wigie mashira ni free legal aid camp juma tariki 16 mweri wa Dithemba kure cukuru-ini wa secondary wa Kiandu kwambiriria thaa 2 cia rucine nginyagia thaa 11 cia hwaini. Muoroto ni guteithiriria muingi wa Tetu uri urabatara guthimwo mirimu itiganite kuona ndagitari hatari marihi kuheo dawa kurigitwo na kurutwo magego mirimu ya mecirio na njohi ona maundu mangi maingi. Ningi mawakili na makaheana motaro matari na marihi kuri aria mari na mashira ma migunda kana ma kimucii. Hohoro makiria hura 0783684543. Urigitani utari na marihi o undu umwe na Legal Camp Aid ino irugamirirwo ni Royal Media Services. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Book your festive holiday Navview Travel. 3 days Masai Mara from 15,000 Kenya shillings. 3 days Amboseli, Samburu, Saba from 30,000 Kenya shillings. Coast Self-Drive from 14,000 Kenya shillings. 5 days Coast SGR from 45,000 shillings. 5 days Coast Flying from 72,000 shillings. 5 days Dubai from 800 USD. 5 days Zanzibar from 940 USD. 5 days Thailand from 1,550 USD. 8 days Singapore and Malaysia from 2,450 USD. Book a group and travel free. Call 0703-254-254 or book online www.viewtravel.com. Gatho cia mwanya ni undu wa guthina mbere guikarania na ithuĩ. Thogora wa maguta ma petro, dithero na maguta ma tawa ni uikurukite. Thogora mweru wa ukwambiriria kana urambiriria kuhuthika hwaĩ kuma hwaĩ utuku ni kuringana na riboti ya thirikari. Petro riu ikwendia ciringi 212 harĩ lita imwe, dithero ciringi 201 na maguta ma tawa ciringi 199 harĩ lita imwe. Dudia andu mega tukuma kaunti ya Murang'a ni tugeretie ikinya ria governor Irungu Kang'ata ria kwambura kanjo iria kumuteithiriria na utarani wa gukinyaniria tabarira cia uthii wa na mbere. Mucemani-inĩ uria urekinyitio ni amemba atandatu a ndundu ino, amwe ao aria mamuritwo kanjo-inĩ ya utarani wa kaunti ya Murang'a ta muikarĩri gĩtĩ wa kambuni ya umemerekia ya Royal Media Services Ndagĩtarĩ SK Macharia. Ndundu ĩno yugĩte nĩ kũnyitanĩra na governor Kang'ata ũtungata-inĩ wake. Rĩrĩ a Kenya merekeire mambura-inĩ ma thigũkũ na Christmas na mwaka mwerũ. Ndundu ĩno nĩ ĩratambũrũkia ngeithi cia thayũ na wendi mwega mahinda-inĩ maya na ĩkoria a Kenya makũngũĩre na ũbacĩrĩri. Council of Eminent Persons of Murang'a ni kwenda kwirira governor ati ni tukumunyita baru hari maundu maria mothe agukorwa gika makonie ukuhoro wa ukuria wa county ya Murang'a, maundu ma githomo, maundu ma ugima wa mwiri na maundu maria mangi mothe agukorwa gika makonie ukuria wa county ya Murang'a. Wakeri ni tukwenda kuoya mweke uyu
kuhoera na kurongoreria aikari a Murang'a na aikari wa bururi uyu wa Kenya mahinda mega ma thigũkũ ĩno ya Christmas, ona tumahoere uhotani na ũkũria mwega mwaka-inĩ uyu mweru twerekeire wa mwaka wa 2024. Tuhoye ati ithuothe nitugukenera mahinda maya na tukimenyagirira maundu maria o mundu agirirwo ni kumenyerera nigetha ithuothe tukenere mahinda maya Ngai atuhete. Na riboti yo ĩgiĩ ndundu yo ya andũ matĩkĩte kũrĩ mwena wa Murang'a nĩyo yatũtirĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thinacara mohoro magĩũka mokĩra na cihanda thaa 3. Ũmũthĩ ngwambĩrĩria na kaũndũ ka mwanya andũ arĩa maratũrĩra kũgerera mwena wa YouTube Kenya Bendi Mũtambũre tondũ nĩndona nĩ mũkenete na mũratũrĩra nĩ mũratũmicĩte mũno. Mũrutwo Yusuf Smiley ngwĩhoka ndagwĩta marĩtwa manyu tondũ nĩ marĩtwa manyu marĩa mũreita namo. John Burura njĩra good morning. Mũndũ gwĩtwo Ngũnjũ Jackson, mũndũ gwĩtwo Kikiwapu gũthoma ũrĩa wandĩkĩte ũraiga wĩho. Mũndũ gwĩtwo Lulus aranjĩra kũrĩa Kisauni. Christopher Kagoda ũranjĩra good morning Njoroge na ngakwĩra good morning. Mũndũ gwĩtwo Ruthi Shushu ũranjĩra good morning Njoroge ngakwĩra good morning. John Ndung'u ũranjĩra wĩ Naivasha. Mũndũ gwĩtwo Bernard Lebo ũranjĩra Ole Tianda from Go good morning ũratũrĩra kũrĩa gwĩtagwo Meru Town. Andũ a Meru othe mũgeni. Haya mundu gwĩtwo Simon Iguro ũranjĩra good morning ũranjĩra wĩ kũndũ gwĩtagwo Kikiwapu. Haya Kikiwapu nĩ mũkũnjĩra kana nĩ mũndũ gwĩtagwo at Kikiwapu. Haya Bobo Sweets ũranjĩra Simon hata mimi nime haya Julius Gitonga ũranjĩra good morning wĩ kũndũ gwĩtagwo Kimathi Estate kũrĩa Thika. Mũndũ gwĩtwo Steven Mwai ũranjĩra ngeragia gwetha Inooro magathĩti-inĩ ngaga ngakora no iria cia tene thaa ici nĩ cia rĩu. Ici mũndũ wetwo Steven Mwai sasa unaniona hii ni live na kuona hata mimi. Mũndũ gwĩtwo Dan Jona ũranjĩra good to be back on YouTube. Mũndũ gwĩtwo Turkish Brands Wangeshi arajira muthuri ndeithia ma uraiga we ndaikaire wega mundu wina gathi gukunda giteithie madam ucio na no hega. Haya mundu gwĩtwo John Mwangi kajira Merry Christmas to you all and happy to see you guys. Na mundu gwĩtwo Faith Wairi murajira good morning. Simon Iguro ndauna ũrĩa uraiga ati nĩ urenda thirikari iconsider kũcaria dawa kũrĩ mathibitarĩ mothe o rĩ turarĩkia nĩgetha tũninane na ma chemist. Rosemary Maina geithĩka mũno urajira nĩ wakena mũno nĩ haha niho wĩ US na urajira haha niho wonagira maũndũ ma bũrũri rĩrĩa marathi na mbere. Good morning. Haya ngomba guthoma ni ya mundu gwĩtwo Steven Kamunya na mundu gwĩtwo Lucky ũrajira aratwĩra good morning. Ya mũico ni ya mundu gwĩtwo ndona ni mwongerera rĩu woka nyingĩ mũno ndigeta guthoma ciothe nĩ ũndũ wa mathaa. Ole Kiahora geithĩka mũno na mundu gwĩtwo Norman Buthia ũrajira MC from Gitaro na mundu ngĩrajira etagwo Jeremy Carson we aratwĩra kũndũ gwĩtagwo Qatar no ngĩrajira atwĩra kũndũ gwĩtagwo Akhor. Inyuothe nĩ muoka ya thengi mũno andũ arĩa maratwĩra kũgerera mwena ũcio wa YouTube. Mundu gwĩtwo Ngige wa Kenya itegeithĩka mundu gwĩtwo Moses Teacher na mundu gwĩtwo Moshua Karajora arajira ndimwendithirie kazi ni yake gwĩtwo John Muturi Ng'ang'a na muda wake Magdalene Jerry Muturi ũhiki wao mwega rũciũ kanitha-inĩ wa St Mary Catholic Church kũrĩa Gorongo na ũraiga we utakuja Moshu Karanja utakuja. Ndakwĩra Kũmuramura Magathĩti nau na mundu gwĩtwo Wairwa Nyambura. Good morning. Good morning. How are you, sir? Ndi mwega muno ndina kauru. Aganigi ukira nani aganigi aruga matiriri ndaketa gukioneka ni njungu korwo ndi iguru gukira tondu we akire haria stairs stairs na kuria thiko hana atia ni kwega muno ni reke njikare thi uhana atia ni kwega muno yes na ndakena muno ona ndakena ni gukuona watwire itua ria kuhinga nani muthi tukuhinga muthi ni muhingo uyu ni muhingo waku sawa sawa na andu aria moragia taru mwarimu wa Brenda ni wa mathabu oragia hapa hapa ni wapi hapa ni wapi ni ndi haha riu yes na riu ri tuoka Kũmuramura Magathĩti ni tumuramuraga Pulse gatheti ya Pulse ndarora gabisa kaugona kana choma tungikira nani rucini ri na kwi muthuri ure na twana twake ri na kwi mundu ure na twana twake tunini ri ngona reke tutigane nako reke mundu kwenda kuona ri egurire gatheti akiri Friday na ni December mwirore ritheke na turorete kiria na turorete December na ni muhingo no ritaru ucio ri gitumige ekire ekorwo tari nguo ri niki etagwo Valentine wa Home. Haya. No ndeto iria ciĩkĩrĩirwo ritũ nĩ ngathĩti ya The Pulse. Ĩroiga hot female DJs. Mic check. Oh, no twina DJ Covenant gũkũ thĩinĩ wa studio. Na no nekĩrĩte kanyatha. Tutware break tucokerie na ngathĩti. Ndugathiĩ haraya. Ĩno kamera yaku haha. Ndugathiĩ haraya mwĩroreri wa Inooro TV. Turacokana magathĩti no mũthĩ. Maũndũ nĩ maingĩ twerekeire kũmaringithia.
comes early na view sasa. Jishindie shilingi milioni 3 kwenye draw kubwa msimu huu wa Krismasi. Huenda bahati ni yako. Uliamini wakati uliambia watu umeshinda ido? Sikuwa nimeamini. Kwa nini hukuamini? Lakini za ile tu niliona hiyo namba kwa TV. Ndio niliamini kabisa. Hata nilikuwa nasema kani leo. Angalia uniambie ni ngapi bro? 1,100. Unapanga kufanya nini? Napanga kuinua biashara yangu. Hii hapa inaitwa the Jipange goodie bag. Hii tunatumianga kuonyesha watu nyumbani vile tuko serious. Hiyo ni yako, usiache. Jipange ushinde mamilioni na view sasa. Piga *487*3# sasa. Terms and conditions apply. Fever thini wa ciana ni utumaga mwana na nginya andu akuru mire yao ikorwo na maundu makuonania hena thina. Ungihota atia gwiciria kwambiriria muturire na mira niki kiratuma wikanie puragi oguo? Ini ngukwira Jose akoragwo murata wa andu othe. Ona ni akiri murata wako. Niki giko kiuru nawe ndona tani kabatiro gukorwo akimenya horo uyu. Materials ya koroga, transport, labor na mangĩ maingĩ. Rĩu igũthĩtwo ithanwa nĩ Instacrete na 50%. Imagine nyũmba ũngĩrakire na milioni 2 rĩu ũramĩaka na milioni 1. Instacrete concrete and mortar mix. Ongeza maji tu. Hariria mubango mukinyaniru wa biashara yaku na wikire muigana wa mbeca iria irabatarania. Njira cia wendia uro hamwe na mitaratara ya murutira wa wira. KCB ni yetu. KCB ni yangu. KCB is mine. KCB ni yetu. For people, for better. Horo. Kwegavio ina waboi. Mwaraigu waboire. Ndamukora na hana arume. Waboi. Waboi ule waku tiocio. Tiga kura. Thomithia waboi. Na mbeca nyingi na ki. Acoke anyitwo ni nyangare katao ite na kindu urathi gucaria wira ngoro matuhu maya. Tiwira nyuma wona ici ni taito nyuma kugira kwa mawega. Taito. Kuria Kamuru. Ndina cia igere giki ni kia mbere ndane yo taito. Urite kwa mawega. Hiyo koni mugunda. Ndoke makitie muno. Iyo ni wamakia. Riu onawe ni ukuma gwa gukombora na wigire nyumba yaku waigithia na Mawega Lads Limited. Ondokea rent na Mawega. Mubunge wa Tetu Honorable Jeffrey Wadeto manyitanire na anyitite miagi ni mamwariririe urigitani utari marihi niyo free medical camp o hamwe na gutarwo horo wigie mashira niyo free legal aid camp juma tariki 16 mweri wa Dithemba kure cukuru-ini wa secondary wa Kiandu kwambiriria thaa 2 cia rucine nginyagia thaa 11 cia hwaini. Muoroto ni guteithiriria muingi wa Tetu uri urabatara guthimwo mirimu itiganite kuona ndagitari hatari marihi kuheo dawa kurigitwo na kurutwo magego mirimu ya mecirio na njohi ona maundu mangi maigi. Ningi mawakiri na makaheana motaro matari na marihi kuri aria mari na mashira ma migunda kana ma kimucii. Hohoro makiria hura 0783684543. Urigitani utari na marihi o undu umwe na Legal Camp Aid ino irugamirirwo ni Royal Media Services. Ngatho cia mwanya ni undu wa guthi na mbere guikarania na ithuĩ gakinya kahinda ga Kũmuramura Magathĩti na thĩinĩ wa studio twina mundu gwitwo Waĩrũ wa Nyambura. Inyuothe haria hothe muri na ndona community ino ya YouTube kuge ni mukona maundu mega ũguo. Asanteni sana na haria hothe muri na mundu muigue mwi muciĩ ona gutika umuthi ni tabarĩto ya mwisho ya mwaka ũyũ. Kimia mwaka ũngĩte God willing tuko interact makiria bakire kugerera mitandao-ini na ririkana ona ikondo kwenda guturira na YouTube no uturire nginya haria X ni otenereta go Twitter twiko live na tugucokereria Facebook thutha kahinda gatari coho. Reke tuingire ngathĩti-inĩ mundu gwitwo Waĩrũ ni we hana atia ni ndire na uru yes ni ndoka na ngeithi nyingi muno yes kuma kuri muthikafu James Maria Wainaina James wa diocese
nĩ wa kanitha wa Gatoreki diocese ya Murang'a umenye Murang'a ikoragwo ituranĩirwo Murang'a na county ya Kirinyaga Baria rĩu mũthenya wa ira rĩ makirakĩrĩ na mũcemanio ũrĩa wa eminent persons na akoragwo mu member rĩu arĩkia arakĩnjĩra ngeithi cia thigũkũ ya Christmas cikinyire a Kenya othe hatarĩ na mũthutukanio ciambĩrĩrie na diocese yake cicoke cikinye bũrũri handũ wa Roma aracoka aranjĩra nĩ akenagio nĩ wĩra ũrĩa ũraruta na nĩ ũngĩkona mũndũ wa gĩkĩro kĩu ũratĩa wĩra ũrĩa tũrutaga rĩ nĩ ũndũ mũnene. I don't take that for granted na arathimwo mũno harĩa arĩ na ndona nginya ona ndagĩtarĩ SK ararĩ hau nĩ ũmwe wacio eminent people arĩa megũkorwo magĩtara thirikari ya county ya Murang'a na governor nĩ atũgĩrĩtio mũno na gũtirĩ kĩndũ ta mũndũ ũcaragia ũtari exactly na ũgacoka ũgacaria ũtari kũrĩa andũ matĩkĩte kũrĩa ũrutaga wĩra andũ acio magũteithĩrĩria gũcokanĩrĩria county ndũramahũra thirikari rĩrarĩ ho thirikari nĩ arĩ na ngucanio mũno na atongoria aya na nĩ andũ meuge mwene nĩ andũ mangĩgũteithĩrĩria kũrehe aigithia ta rĩu mũthenya wa ira nĩ marateithĩrĩirie governor gũcemania na aigithia a kuma bũrũri-inĩ wa China ucio nĩ ũhoro mwega rĩu rĩ thirikari nĩ tũkoretwo tũgĩteta na kĩrĩa gĩkoretwo gĩgĩtetwo mũno nĩ Kenya rĩ nĩ ũhoro wa thirikari nĩ ĩrongania igoti ĩkongania mbeca no mũhũthĩrĩre wa mbeca rĩ ũgekĩrĩrwo nganja gũtika thirikari ĩno ndĩrona ta kwĩna thĩna ndĩrakũrire nĩ ta mũhiano ũgakora mũndũ arakwĩra nĩ arakaya ndarĩ na gĩa kũrĩa no nĩ agũra kĩratũ kĩerũ kana na ngari njerũ yani ũkarora where are the priorities. John Misho kiugaga atĩrĩrĩ mũtaratara ũcio wĩtagwo drinking champagne on a beer budget. Basi ukanywa job ya goro yani ugathii ukanywa ile cia gorogoro tumeta mizinga no budget ile wena yo ri no iganire mucuba uguo ni kuga ati mbeca cia kuihuririria ri ni gukombora komba ukahoya kana ukaiya riu thirikari ni irakire na njira iretwo ya austerity measure ya kunyihanyihia muhuthirire wa thirikari na wa mbere ni andu aria marathie na kana uhoro wa transport kumete ni obitha wa thirikari agithii handu araguthagwo gakomio muthenya uguo ni kuhurura ati icio ni cia maguta ngiri 10 nĩ mũcara wa mũndũ ũguo nĩ kuga atĩ mũndũ ũcio angiuma nja kwa ihinda rĩa kiumia kĩmwe thikũ ithano cia kũruta wĩra thirikari-inĩ icio nĩ ngiri 50 ciathi uguo ndarigwo nĩ kukuga ngĩhũthĩra maguta ma ngiri 10 akĩrĩ guo tondũ wathio hakuhĩ na kĩrĩa wĩtagio wacoka no rethiti I mean rethiti no ngĩthiĩ harĩa ũngĩthiĩ na ndikũgeta petrol rĩtwa ũngĩthiĩ harĩa ha mũndũ wa attendant mũrehe rethiti na niĩ ngũgũrĩre cai no rethiti agũthondekagĩra noguo nĩguo ingĩ makoretwo magĩka na mũrekereria wa kĩgĩna kĩa mũingĩ ndagĩtarĩ Margaret Nyakang'o nĩ akoretwo agĩtwĩra ũyũ nĩguo ũndũ ũrĩa waganu ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere thirikari-inĩ gatagatĩ-inĩ ka maabitha amwe na rĩu thirikari rĩu nĩ ĩiguĩte budget-inĩ ĩrĩa tũrathiĩ tondũ nĩ yambĩrĩirie gũthondekwo tũrarĩ na mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya budget bunge-inĩ ya bũrũri Ndĩndĩ Nyoro na aranjĩra mambĩrĩirie gũthondeka budget ya mwaka ũkĩte o mweri-inĩ wa kanana kahinda-inĩ gaka bũrũri wothe rĩ sector cikoragwo cigayanĩtio irĩ 10 nĩ hĩndĩ mawoni maronganio kũrĩa Kenya School of Monetary Studies marongania mawoni nigetha mamenye o sector iguthukirwo mbeca ihana ate haha niho maundu mau mo rĩu mamwe ma maundu marĩa thirikari ĩrarutire kuma muthenya wa ira nĩ kũnyihia kuma ngiri 10 nginya ngiri 5 mbeca iria inenengagwo abitha a thirikari agĩthiĩ handũ wĩra official duty igũthiĩ maundu maku ango nĩ ũhiki ndikaga gũgĩthiĩ ũhiki Saturday kana gũthiĩ kanitha Sunday nĩ official in fact ndwagĩrĩire kũhũthĩra ngari ya thirikari weekend angĩkorwo ndũrĩ nja wa ndũhĩtũkĩirio kumagara nja wa ceceni yaku ya kũruta wĩra haya ũndũ ũcio ũngĩ maabitha a thirikari nĩ mara encourage kũhũthagĩra safe online taxis mahũthagĩre mauba na kĩnakĩ na rĩu hau nĩho horo rĩ tondũ menye haha ngiri 5 rĩ andũ maroigaga atĩrĩrĩ ngũthiĩte gũtwara mũnene ngũtwarĩte ng'ania rĩu haha ũkerwo atĩrĩ ng'ania ũcio rĩ ahũthagĩre public transport ona ndereba akĩhurũka Saturday na Sunday na ndereba akahurũka Saturday na ndereba akatiga kũruta wĩra overtime haya rĩu gatuĩka atĩrĩrĩ na no rĩingĩraga matatũ kiuma haha gũthiĩ Naivasha ĩni kana rĩrĩa mũrenda gũthiĩ handũ rĩ mũgakomborerwo matatũ kana gabathi karĩa getagwo karosa kana gabathi gakamũtwara na gakamũcoki no tũu nĩtuo tũtarendwo tũu
tondu tu twa mundu kiumberi ni tukoretwo tukiongerera mbeca cia tukarihia goro ni tondu ongoro muroya bathi ya guthie na ivasari nona mukurihio bei ya guthie na ivasari na gucoka no mungeri haria muheo nganya na heo TLB ri kirio kindu kiega anyway undu ucio ngi ni horo wigie riri horo wa thafari cia ndege tero ikorwo wi gukuna Nairobi no renda guthie Mombasa kana renda guthie Lamu kana renda guthie Kwale kure guthie renda guthie ri ndege nayo harerirwo atia ndege rerirwo atiriri ti andu othe tene irathi ni office ngima irakuagwo na ndege no riu ni maabitha agikiro gia CS PS mwandiki munini wa directors na atongoria a honge a department aya ngi mundu ni uguthe SGR kana muikuruke na ngari ya wira GK in fact marerwo ni tondu GK ni raria mbeca ri muri guthagwo either bathi kana SGR haya undu ucio ngi ni uhoro wa kuria muracemania Kiambu governor wa Kiambu na ira ni raheni state of address tuguko tukimirora uri araugire ni raheni county address governor wa Matangi ucio ni wambirie no uhoro wa guthondeka na Ivasha Kiambu yes rikuratuika atia rikuratuika atiriri micemanio iria ithiagwo Mombasa na Naivasha riu yo ni yakanjwo andu maricemanagia ona ti hotel iria ci county ini tondu ni mahetwo proposal yo makirega andu maricemanagia boardroom tondu gutire office itari boardroom gutire ruhonge rutari boardroom ku ni ku micemanio irithiaga guthondekwo murithiaga nja mwaheana gitumi kiiganu gia kuma nja wa office yanyu waberu hane tuthomithagia andu ni turutaga wira wa guthomithia andu no ni gutire guthomithia training ni suspended ni ciaro agikorwo githomo kiria wathire nakio tikiiganu ni haku wirihire no riu haha no hagia andu aingi tondu chairman wa EACC Muthikafu Bishop Oginde araturire atiriri ati andu aingi aria me thirikari ni matiri na maratathi mama na makuruta wira uria wagirire na makuruta uria wagirire koguo nikio training ikoretwo ni tondu we head of department urehagirwo andu maingirire kou na maratathi ma ngungo kana andu moi ng'ania wa ng'ania exactly riu ugakora weri wiruhonge-ini rwa ukinyaniria no areherwo andu maumite mathomeire kothi ingi sitara imagine mundu ta Brenda ni haha areheirwo mundu tari wona kamera areheirwo nikikaga ndari amiona exactly areheirwo mwarimu wa biology aya sai yes na raji na to snacks bas icio nacio iratinio na nuthu wathi gwa thirikari handu hakuhe to thabutha tiri rihagwo kamwe nona irare go by 50% na nigo kuraringana wiu niguo neo tondu riu umenye mungithie muri eriri na ni giatinio na nuthu uguo ni mundu umwe kuheo riu nona he andu hanyitana kidogo haya undu ucio ngikwina ga fuel card weka kadi mundu hego ga kunywa maguta ga thirikari riu nako ndige gucenjio kagathikirwo mbeca irio ngihuthira ingi o kiumia kana o mweri tigakoragwo ke unlimited ati no ukahuthire o kuria wathi haya undu ucio ngiwikirirwo ngatheti-ini no ni Njambe no gitwo bicano niro na hehukia da Njambe gitwo Naftali Kinuthia na nuje ni warumirie rugano ruru rwa Njambe no gitwo Naftali Kinuthia njira nene muno niwe woragire muiretu gitwo Ivy wa Ngeci ungithie page 3 ya rugano ruru ni ukuona nginya uria jaji araugire jaji agitwira kande no tondu ni gwira atwireirwo na iratikire kuho miaka 40 Kenya miaka 40 mwanake na miaka igana miaka ena miaka 33 ena miaka 33 uko mena 73 miaka na reke nguire ni mwanake mugi nigo ni wa IT he's an IT expert athomeire JQAT ni engineer wa guthondeka mitambo ya computer na muiretu uyu korwe muoyo ni ku graduateaga thaici angiri na miaka 3 ya urigitani angirigitete andu igana no ndirakwira ngoma umenye wabio tare riri nyina wa Ngeci ni orwo ni mwana na nyina wa Kinuthia na ni tukumuona ngatheti-ini ya The Standard onake muri ni amura tondu miaka 40 njera no menye uyu mwana keri niwe urari first born kwao uima niwe uraroretwo iguru na ni arathiite wega tondu ni aronetie aria mamumite thutha uhoro wa githomo nona arari na degree nona tondu tukirumagira nginyo cia aria membere itu no gukwiraga atiri jaji aramwirithia atiriri nima ni wakiuragire wa Ngeci o ni undu wabangite tondu kondo wabangite ri ni ungiahurire wa Ngeci ruhi no gukua ithanwa umuguthe nario ri this is something that you had planned exactly na reke nguire ukoha thabari ya kuma o Thika
nginya Eldoret thabarĩ ya makĩria ma kilomita 300 ũcio nĩ ũndũ wa thugundĩte agacoka haha mwanake aroiga atĩrĩrĩ atĩ akinya thibitarĩ-inĩ wa Moi Teaching and Referral Hospital kũrĩa mũirĩtu ũyũ ekaga internship yake tondũ nĩ kũrĩkia arĩkagia ũrigitani atĩ amuonire makĩhagana na mwanake ũngĩ akĩigua ũiru akĩigua ta thecwo na kahiũnda agĩcoka ngari-inĩ akĩoya ithano ndĩrakwĩra ngoma nĩ mũũru we tondũ wa rĩrĩ Njoroge I mean kĩhingo-inĩ gĩa thibitarĩ nĩ atĩ andũ mangĩka ona tiga ũguo noigua andũ amenye mendanire me primary mwanake agĩthiĩ Nyandarua High School na mũirĩtu agĩthiĩ Alliance koguo marĩ ona ndũgũ no rĩu ũyũ ũhoro wa gũkorwo no menya rĩu mũirĩtu ningĩ athiĩ no menya nderiwa atĩrĩrĩ na kĩrĩa gĩkĩ nĩ ndĩramenya nĩ gĩkũhutia andũ aingĩ na njĩra ĩtagĩrĩire rĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ marakatiana anake na airĩtu rĩ mũndũ akatiaga o mũndũ ũrĩa oĩ na mũndũ wa locality tondũ o ũrĩa wĩna limited resources noguo wĩna limited choices no rĩu waimagara woka wathiĩ university ũgagĩkora kũrĩ andũ angĩ rĩu mũirĩtu which is normal na anake nĩ mekwenda mataro na ndĩreciria gũkoragwo na gĩikaro na anake na airĩtu ũhoro wa waregwo rĩ mũirĩtu no athiĩ one mũndũ ũngĩ kana mwanake no athiĩ one mũirĩtu ũngĩ how to accept that situation ũtekũrakara na ũtekũmũkua ũru na ũtekũmwĩciria ũru atĩ rĩu watigwo nĩ mũirĩtu rĩ ithe ndakĩona na kande ĩngĩ ndũgecirie mũirĩtu ũcio ũru na nginya kande ĩyo yake ndũkamĩcirie ũru we uge atĩrĩrĩ no ni life ni ndĩrakwĩra nganie nĩ ndĩrabatara gĩthomo kĩu tondũ ndirĩ ndaregwo ndingĩhota kũiyũkia kũregwo niĩ ta hakwa kũregwo ndanaregwo wega biũ so ona ndingĩona tarĩ ũndũ mũndũ angĩnjĩra ndaranyenda rĩ it's okay you move on tũthiĩ page 5 niĩ ndegetwo biũ maita maingĩ mũno waĩrwo no tarĩ aregwo niĩ nĩ ũndũ wa ndonyezi rĩ tũrega page 5 yes thogora wa maguta rita rĩa mbere by the way kuma 2021 October Akenya mena gĩtũmi gĩa gũkũngũĩra tondũ thogora wa maguta nĩ ũcehũrĩtwo na ciringi 5 maguta ma petrol on ndĩraigua atĩ nĩ ngĩragwagũire na mbeca nyingaingĩ tiga imwe irahũthirwo gũ stabilize diesel tondũ menye bũrũri wa Kenya maguta marĩa tũhũthagĩra maingĩ ti petrol tũhũthagĩra diesel ndĩragwĩte na mbeca nyingĩ rĩu no nginya thirikari ĩngĩrahotire kũruta mbeca imwe ciagwa cia petrol cigũithagũithia diesel koguo nĩ maguta nĩ mangĩragwagũire no rĩu maragũire na ciringi 5 ũrĩ gũkũ Nairobi tũrĩgũraga 212 na kuma gwĩ 217 ya tũrarĩhaga tene nĩ kaũndũ gĩa gũtũma thirikari ĩkũngũĩrwo maũndũ tondũ kwa ihinda iraya andũ makoretwo makiongererwo thogora wa maguta na by and large nĩ ũndũ ũtũmĩte Akenya maritũhĩrwo nĩ thogora wa mũtũrĩre no wathiĩ harĩa paragraph ya mũico ndathoma statement ĩrĩa ĩrarekereirio nĩ April nĩ ndĩronire ta either nĩ mararĩ na typing error kana matinataũkĩrwo nĩ mathabu ma thogora ya maguta ũrĩa marathiĩ tondũ maroiga atĩrĩrĩ maguta ma Kenya marĩa tũhũthagĩra rĩ tũrutaga gwĩ kambuni ya Maban kambuni ĩno rĩ thirikari iratũrire atĩ iramendeirie maguta na $93 no wathiĩ website-inĩ yao rĩ maroiga marendia maguta na $76 ũguo nĩ kuga atĩ ũngĩrora maũndũ macio mothe rĩngĩ maguta mangĩragũire na gatagatĩ ga ciringi 30 na ciringi 50 no rĩu ona ndigwĩciria kũu nĩ gũ stretch imagination tondũ kahinda-inĩ gaka thirikari nĩ irabatara mbeca nyingĩ mũno cia gũkinyanĩria tabarĩra no kĩrĩa kĩho maguta nĩ kũgwa magwa na nĩ crude oil ĩragwa kuma mabũrũri ma nanja na ũndũ ũrĩa bani nĩ atĩ tene rĩ maguta marĩa ciragio nĩ mekuongerereka nĩ ndĩciengia andũ a OPEC makĩraga ũguo makona nĩ twagambia makaiga reke tuongerere maguta no ithuĩ kĩrĩa kĩratũthĩnia mũno na ti maguta kũgwa raithi kana kuongerereka nĩ dola itũ ciringi itũ ĩkĩringithanio na dola dola itũ tũngĩthinga irima rĩu tũngĩnina thĩna wa maguta na tũnine thĩna wa mathirĩ page 6 nĩ president akĩaria mũthenya wa ira kũrĩa Kimalelo kũrĩa kwendagio mbũri na mbũri ciĩna goro wa werũ marendagĩrio 15,000 nĩ mbũri ĩna goro nĩ njaragia na mũndũ gwĩtwo mũndũ wa gogoyo wĩtagwo rĩrĩ Stefano Mũkũrinũ nĩ ndĩmũragia mbũri ĩrakinyia kĩrua yanjĩra mbũri njega nĩ 15,000 nĩ mbũri ĩna goro kana nĩ ithuĩ tũtarĩ na mbeca acio no kabi ũrekinyĩra Rigiji arakĩgũrire mbũri 500 na president 5 so nĩ mbũri ĩna goro kana ithuĩ tũtarĩ na indo
Hekigo ngijira rä kianjie kå njå raga ngoro no tondu rigiji nä må rata wakwa na munene wa Mũmbi na Ngeri Gene andå acio na Ngotho må ngä tå he igä rä må tigwo na 498 må ngä tå he igä rä må gå tigwo na 498 so na nä na gä tä o hatirä thä atä maragå ria må ndå matano rä u mbå ri nä ira kå rena no kä rä a kä raririo president akä aria må thenya wa ira he maå ndå merä araririe very very key ya mbere nä å horo wa andå arä a mararegana na rä rä na må taratara wake wa kwenda kå rehe å gima wa mwä rä kå rä everyone ä rä aretwo SHIF araiga atä nginya å guo må rehandithia macira igoti-inä wa mbere twä tä kanä rie kuma o hĩndĩ ya thirikari ya president Moi Kibaki gwetĩkanĩirio atĩ mũtaratara ũyũ president William Ruto endekithĩtie nĩguo mwega mũno wa gũkinyanĩria ũtungata wa ũgima wa mwĩrĩ hau nĩ twĩtĩkanĩrie no kĩrĩa gĩkoretwo gĩgĩtũma mũtaratara ũyũ wĩgucie rĩ nĩ ũcamba wa gũtua matua marĩa president atuĩte ũmũthĩ makuga atĩ no nginya mũtaratara ũyũ ũkinyanĩre president Moi Kibaki nĩerirwo uria undu uyu ungiathigithire andu president Uhuru Kenyatta akirwo to ni ageretie in fact ageretie county agata 12 ageretie Nyeri cietagwo pilot project iria taru Isiolo Machakos Nyeri na Kithumo na kwaroragwo kuringana na uria andu aku mahana akirwo riu ithingithia iria ciokaga na mutaratara uyu no riu kainde-ini gaka president augite no nginya ukinyanirie no aroiga atiri riu ndarahingicwo ni a Kenya arahingicwo ni cartel na cartel icio koja riria ari na aigithia akuma diaspora augire atiriri cartel imwe cike no na kino tikura hina kwa riu aroiga ati kana cartel cia kino ri wathi maratathi-ini maria cihuthagira gwitia reimbursement kuma kwi NHIF mundu ndagitari wa kino akoragwo ekite operation nyingi gukira ndagitari wa Aga Khan ndagitari wa Kenyatta na ndagitari wa Nairobi Hospital maturanĩirwo na gwacoka gwatikatiriri wa weru na ni wega ungithie nginya wina kamurimu kangiheo dawa mara recommend guthinjwo no kandikirwo ni wathinjirwo na ndwathinjirwo maratathi-ini maku taru biru ya thibitari iria yukaga na maundu maingi uguo ri no kona toto mundu akenya ingi maroraga toto maana toto matinda makirwa niki nginya mundu araheirwo kai thibitari tari indo cio cia kuruta wira exactly riu ri nitagukite haha we na nikimenyithio ri hita tugakwira ati turihe cia kamera riu president aroiga atiriri haria amanyitĩire etagwo kamatia chini haria makamatiĩire chini ni haha hakuga atiriri twina riu maundu mothe morigitani meguikio mutambo-ini ati Njoroge warigitirwo hana nitukumenya tukamenya wekwo atia nigetha angikorwo ni guthinjwo wathinjwo ri tukamenya atiri Njoroge na ndakoragwo na murimu wa guthinjwo ri wa muthinja niki kiu ni kiega nikio maundu maria araririe muthenya wa ira na kuratwikire they are charging patients more than icio ciothe koguo they are combining with government to steal ni haria afya house ni warikana uria na kuratwika atiriri tuthibitari tutu nini uthibitari iria nene ni tutu nini ni uraririkana CS Kagwe akiuga handu ha kumita afya house ametire mafia house augire he andu kou na maheagwo transfer makarega guthie mundu agabutwo wira akarega kuinuka hau na matithia nginya rutha riu andu acio nio manyitanaga na tuthibitari tutu gukinyaniria waganu uyu hai ne tuingire ngatheti page 7 ni horo wa Rotichire reke tuthome ngatheti-ini ya The Standard na gitio kinene nitukurora tondu ngatheti ya Standard nitariirie wegega makiria tuthiete wona ndu hinda arugirira no unjire no tuthiete kurari na gicaja page 14 kurari na gicaja ma bunge-ini ya Senate mutumia wa Saronei arikana Jean Marie Saronei ndamuririkana gitonga ge na kwire tutari aciare kana twaciarwo uguo na kwina ngucanio cia utongoria na uramati wa indo ciake riu mutumia uria urekinyitie mbere ya kamiti ya Senate ri araugire etagwo Zipora Saronei tiwe mutumia wake uria uikaine no uyu ri kuratuika ni kurariga etagwo Zipora kana etagwo Rea riu maraugire DCI ri ambe athuthurie nigetha amere no marandiru nake ni Rea kana Zipora noko kana hima kireri yake ni ndungimenya riu nikio kwiragwo dead people tell no tales they tell no tales haya tuthiete
aha ino nä ngathäti ya Daily Nation Nation gatagatiri nä ina gabica kega kandikitwo nä murata wakwa witagwo Esther Nyandoro karauga kararĩrĩria ũhoro wa rĩrĩ bruised and abused cover story The Voice page 5 why we stayed in abusive relationships nĩ atumia maratarĩria itũmi cia gũikara thĩinĩ wa thirito iria makoretwo makĩhũrwo na mũndũ agaikara kĩhiko-inĩ nĩ ararumio na nĩkĩ mũndũ nĩ arakũrumia na wĩ hau rĩu rĩ nĩ marĩtie na atumia atatũ mũtumia wa mbere etagwo Mary tirĩtwa rĩake tondũ wa rũgano rũrũ na aroiga atĩrĩrĩ we aikarire na mwendwa wake tondũ arĩ na nda yake rĩu harigagwo wa ndigari ngũmĩtwara kũ ũyũ ũngĩ wa kerĩ etagwo Ruth nake arauga atĩrĩrĩ aikarire thĩinĩ wa ndũgũ ahũragwo kwa ihinda rĩa mĩaka 2 nĩ tondũ nĩ arĩhĩirwo rũracio tondũ nĩ aracĩirio akarigwo atĩrĩrĩ aciari ndathiĩ nũ gũcokia rũracio reke tũtarĩrie andũ atĩrĩrĩ violence ĩno ĩragwo common types of violence nĩ ta irĩkũ hĩndĩ ĩrĩa waigua ĩmwe nĩ physical nĩ kũrĩ ĩmwe ya physical nĩ ũhoro wa gũikanio mũndũ agagũtindĩkania mũndũ agagũkũhihinya guoko shaking you kana gũkũinainia kana gũgũikĩria kĩndũ kũhũtha rũhĩ gukugonya guoko niko magonyaga mundu guoko twisting your arm or pull your hair kana gakuringa ngundi rimwe gakuhura mateke rimwe gakururio rirĩngĩ ukahurwo rirĩngĩ ukageria guitwo rirĩngĩ ugacinwo ona gwĩ kundu kungi uatakagwo na kahio na mucinga ona gukuoera itharaita ni njira ya physical violence hena sexual violence uhoro wa mundu kwenda kuonana naye kĩmwĩrĩ kĩa hinya kana gukwira wike maundu utarenda gwika no akwire ikonana kana na ni gufoswo yathio na maundu na kuria nenda-inĩ rĩ agoka kugeria nawe kana akwira oya kiundu kiu wike nakio nginya nyamu kana agakuo mnyare metagwo fetish ni kuri andu metagwo BDSM something like that agakuoha mtu muthio agakuo ni ciandikitwo haha they have been written andu atagũcia ati nituonaga nituonaga ati nikindu tuwi undu kauga ati ngo ni muthigari arenda gukuoha bengu uri kana ungi agetua ndagitari ekirira ka nurse gacoka ekira getagwo atia ka prod kanini he angi oru mekira kimufia haya acio ni mathu haya mau ni maundu mamwe makirukire sexual violence ĩrĩa ĩngĩ nĩ emotional violence ĩno rĩu haha nĩ andũ aingĩ makoragwo ĩtagwo bara ya heho say something or do something to humiliate you especially in front of others nĩ mũndũ ũraruma mũtumia wake mbere ya andũ ukaigua rĩngĩ mũikarĩte hau na mũkũikarĩte hau ukaigua ũkahanyina woria no menye wetue ndendaga nĩ maio wangĩririe kana ciana thiĩ na kũu ũkera ciana thiĩ na kũu kwĩ nyũkwa kana mũkĩgĩte ta nyũkwa threaten to harm or to hurt or harm you or someone you care about akwĩra we ona ngĩcemania na your brother ũcio no ndĩmũhũre ama nita gutisha or insult you to make you feel bad about yourself muda kura gwe mushongi ngona byo hana ati kwanyu gutire andu ogi ko nwe muge kwanyu cege mutimire omarangire kayo ni mera go maundu ba wero nginyo kayuri atiriri how do you even get the audacity kwira mundu cigo cia kumunina na ni mundu waku na ni mundu mwendanite ni mundu guciarĩire rukira kira makia mwandiki wa rugano ruru ni kuri andu mekitwo maundu macio mothe no maikaraga in fact rugano ruru ni rwandu acio mundu ekitwo maundu macio mothe na ari okehiko-ini ngai aromahe thayo haya ndera turore ngathĩti ya tuthie page 25 governor wa Matangs governor wa Matangira ni araheanaga kindu gitagwo riri county state of county address na ugira he maundu maingĩ mũno araigire mekĩte makiria mwaka ũyũ mũthirĩte wa utongoria wake wa mbere ni horo wa kirukiretwo wa Matangi Care Matangi Care ĩrĩa ĩingĩrĩtie andũ 70,000 thĩinĩ wa mũtaratara ũcio wa kũrĩhĩra nginya ndĩra matangĩhota NHIF haya ũndũ ũcio ũngĩ nĩyo Kiambu Afya ũndũ ũcio ũngĩ araigire rĩ nĩ arugũrĩtie kana nĩ acokereirie waki wa thibitarĩ ya Gĩthũngũri Lari bibilioni ukurire muru kwanyu thogoto Gĩkũyũ na Wangige level 4 hospitals iria ciambĩte kũrũgamio nĩ ũndũ wa kwaga kũrĩhwo gwa contractors hakinyira nĩ gĩthomo araiga nĩ akĩte irathi gana rĩa 80 cia ECDE
iria ciena with 83 of them nearly complete kwa ni araka. Yes. Undu ucio ngi horo wa infrastructure kurati katriri umenye wa matangire anga no ore akira fara ici no ore akira fara nuko gwo ni itinga ria umenye itinga ni ria kanjo ni ria county kila kindu githe ni gia county gatira andu bia cingiurira nikio regwa kirwo when it comes to financial prudence the government said despite inheriting over 7 billion in pending bills his administration has managed to pay a substantial portion of the outstanding debt. Good. Na nie no de muhurire ndebe haha thibitari tondu ni ndicionete na haha ECDE haha ni kindu na ninyonete no horo wa NHIF na ni undu wikuo ici cia thibitari ri ya wangigiri hindi ndathiite ngikora ni yauraga na kahinda-ini gaka maundu macio ri ni mathirite kiria ngwiciria riu agirire kuhanyukia ni mutaratara riu wa gukinyia dawa na kindu kingi hihi governor andu aruti ahuri biashara a Kiambu marakuria nima taru matiarihite mbeca cia maundu maingi matiarihite ma licenses naki no riu kumakora November ri amwe ni marehithania magakugona kaba tugeterere ngikare meri eri tari wira kaba makiriha November ri mukimere ciguthi nginya next year November no hatiarihe November coke ni January no reda ari he full time to mahitia makiri manyu makwa ku enforce mweri wa 3 na wa 2 wa enforce November ri andu ingi ni maranegena muno ahuri ya biashara no kuringana na uria ndona andu ingi ni marakenio ni wira uria governor governor ni araruta wira so page 24 tigara turikia na hapo alarm of pending legal bills running into billions umenye wa weru aiko gwikindu kigiaga a Kenya aingi ni horo woria pending bills starihitwo kana uria kwina mathire maingi muno ma thirikari no amenya thirikari irutaga wira na budget irutaga wira na cash taruwiraga mundu atiriri ndirenda kurehagirwo kina no tutire na mbeca tha ici no turatanya atiriri tugukora wa weru na ndora ngothe andike tumarenge mushara-ini ndakwira tukiambiriria ni kwina mutaratara wa guthondeka budget ya mwaka ukite urathi na mbere ni ndari igongona-ini riu muthenya wa iyo na ni ndaiguire PS wakigina akiuga thaici pending bills cia thirikari cia county na thirikari nene ciratimira ciringi bilioni 600 ma 40 uguo ni kuga ni ihoro rinene muno riri economy-ini ya bururi wa Kenya na miturire ya makiri mandu ikaharaganio tondu he mundu wathire agikomba roni erigirire ati akariha na thondeke gabaita arutira thirikari wira no menye pending bills ni wira warutirwo na andu matire mari herogano ndona rwake ha tucoke page 25 he muthuri hau Nandi kuria Nandi ndarigo tature niki kurathire shock as man kills 2 children after row with wife. What happened? Maruga ati gicagi-ini kimwe kuria kaunti-ini ya Nandi ri andu mamakite thutha wa mundurume kuraga ciana igiri ti ciake na aracoka ni mutumia okite na ciana ici igiri aracoka aracinjira gaburi shalo kuria mwena mutito-ini tiwa aracithika mutito atondu ni mahitania na mutumia wake mwahitania na mutumia wake muria wa kiuria ciana ke anyway kengwire andu mekaga uguo andu ingi matitaukirwo ni riri especially atumia aria mahikaga na ciana ri ni makoragwo no ritu wa arume amwe kuyukia ciana icio no arume aingi ri matitaukirwo ni watho wahitukirio mwaka muhituku wa kugitira ihoto cia ciana ungihikia mutumia wina ciana ni mugaru na watho gucithutukania wagirire gucirera cigana-ine no kaige andu makihikania ri mutikorogo mwambite kumenya what to come. Yes, that is the thing. Andu makihikania makorogo makiona tu wendo ukama blind ati kuri maundu ati ni tukwa value maundu mamwe rimwe ni urithi wirwo kaundu wone uyu aranjitira na ndiramurera ciana uyu aranjira na ciana ici ni ndimuteithitie no reality yajia go sink na nikio na maundu maingi muno makihandika na nturera andu ukihikia mundu thia andu mwike counseling especially mundu ina ciana na mwarie have a conversation andu makihithanagira wa have a conversation andu matiaragia have a conversation tutware break tucokerie na ngatheti ya The Standard ndugathie haraya turacoka na ngatheti ya The Standard neno nio riu ino horo uria muritu makiria kabisa. Moigithia kugura mugunda hindi ya mbura niguo wega makiria kwa Golden Chance tugwethagira migunda itangiaraha na offers ni mwaki hingo ciothe. Customer aria maragurire matunda na Naivasha
tũramatugire na holiday ya thikũ ithatũ Mombasa na rĩu tũrakũrehera Christmas offer ya 10% discount project-inĩ itũ njerũ ya Raha Gardens Gilgil Town. Mũgũnda wĩ 2.5 kilometers kuma Nakuru Nairobi highway na mita 300 peke yake kuma barabara ĩrĩa ĩrekĩrwo rami ya gũthiĩ Eburu. Gũkũ no wake mũciĩ ũikare hau hau. Hũra thimũ twaranĩrie 0740 027 027. Golden Chance Real Estate, Ido Jega. Mũmbunge wa Tetu Honorable Joyfrey wa Ndeto manyitanire na anyiti itemi angĩ nĩ mamũharĩrĩirie ũrigitani ũtarĩ marĩhi nĩyo free medical camp o hamwe na gũtarwo ũhoro wĩgiĩ macira nĩyo free legal aid camp Juma tarĩki 16 mweri wa Dithemba kũrĩa cukuru-inĩ wa secondary wa Kĩandũ kwambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ nginyagia thaa 11 cia hwaĩ-inĩ. Muoroto nĩ gũteithĩrĩria mũingĩ wa Tetu ũrĩa ũrabatara gũthimwo mĩrimũ ĩtiganĩte, kuona ndagĩtarĩ hatarĩ marĩhi, kũheo ndawa, kũrigitwo na kũrutwo magego, mĩrimũ ya meciria na njohi ona maũndũ mangĩ maingĩ. Ningĩ mawakiri na makaheana motaro matarĩ na marĩhi kũrĩ arĩa marĩ na macira ma mĩgũnda kana ma kĩmũciĩ. Hohoro makĩria hũra 0783684543. Ũrigitani ũtarĩ na marĩhi o ũndũ ũmwe na legal camp aid ĩno ĩrũgamĩrĩirwo nĩ Royal Media Services. Nĩ ũrenda kũgita nyũmba yaku na mabati ma gũtũra na ma ũthaka wa kĩrĩu? Horera rĩu tondũ kambuni ĩgatũ ya Ruiru Mabati Factory Limited ĩrĩa yũĩkaine na wendia ngũthi wa mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ. Twĩ haha nĩ ũndũ waku. Endia aitũ nĩ mohĩgĩire wĩra-inĩ wao, koguo nĩ magũtaraga na magakwenderia kũringana na mũigana kana mũhiano wa nyũmba yaku, ũkahũthia wĩra na ũkahonokia mbeca. Wĩcagũrĩre kuma kwĩ mĩthemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho nĩ monekaga na marangi ngũrani na tũgakũrehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tũcerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Mũigithia nĩ tũgwĩcirĩtie na njĩra ya mwanya. Tũrakũrehera Kabati Prime Phase 1 mĩgũnda yaku ĩna taũni nene ya Thĩka na Keno. Broti ici nĩ cia 50 by 100 na tũrakwenderia na thogora wa ofa ya Christmas ya ciringi 900 tu. Broti ici irĩ mita 100 kuma barabara ya rami, kwĩna mathukuru hakuhĩ, thitima na maĩ kwa ũingĩ, kũndũ ũngĩaka na umage gwaku ũgĩthiĩ wĩra. Rĩha deposit icio ingĩ ũrĩhe kahora kahora na mĩeri ĩtandatu. Tũrĩre thimũ 0711979797 kana ũtũcerere wabici Doctors Plaza kũrigania na Cooperative Bank. Chosen Soil Limited, others promise we deliver. Kupata wimbo huu kama sikiza tuni yako ni rahisi. Bonyeza *811 *401#. Kumbuka, Sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. He mũndũ mũrata wakwa wĩtagwo Ticha Mwarimũ Njago nĩ aranjĩra nĩ akena mũno nĩ ũrĩa ũramũramura ngathĩti. Mwarimũ Njago nĩ akoragwo akũrankĩte anjĩra nĩ biũ. Dr. Kamau Alaneti rĩ nĩ twaragia maũndũ maingĩ mũno, he's my friend na rĩmwe ndamwĩrire nyonaga mũndũ ataneka ũndũ rĩ ũndũ ũcio ũkamba ũkawĩka mentally, ũkawĩciria na meciria maku angota rĩu kwenda kugutha mũndũ kana gwĩka ũndũ kana kwĩra mũndũ kana ona kwandĩka ũndũ Facebook kana whatever you want to do, even to post kĩndũ rĩ ũkamba ũgeciria kũngĩthia atĩa na ũka think throughout the end. Kaingĩ nĩ ũkoraga andũ aingĩ nĩ matigaga gwĩka ũndũ ũcio. Ngwĩre gĩthomo kĩu nĩ gĩa bata tondũ tarĩu ta Naftali rĩ korwo nĩ ekire ithabu rĩu mbere umĩte Thĩka auge nĩ ndoya ngari nĩ ndamĩingĩria harĩa maguta-inĩ ndamĩhũra full tank tondũ kũgũthiĩ nginya Eldoret ũrabatara full tank, ndĩmĩhũre full tank njoke njoe ithanwa ndĩrĩige buti thiĩ harĩa nyone mũirĩtu ũyũ akĩhagwo njoe ithanwa njĩke ũrĩa ngwĩka ndengerio nĩ andũ a nduthi rĩ kana rĩ hau rĩ hena no nyume hau ndĩ muoyo kana njũragwo nĩ andũ. Mob justice kĩũria kĩrĩa ndĩũragia ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Ũcoke nĩ ngũnyitwo thiĩ igoti-inĩ ndathiĩ igoti-inĩ rĩ njohwo
kana nduĩrwo kĩnyonga o ũrĩa gũgathiĩ ucoke urore thabarĩ ya mũtũrĩre waku nĩ niĩ first born gwitũ nĩ niĩ rĩngĩ breadwinner gwitũ nĩ niĩ ndoretwo igũrũ nĩ andũ aingĩ is it worth it gũgikara njera all my life ni worth it wa mbere mũndũ ũyũ muonana nake wĩ mũgima ona ndwamũĩ tiga marakiga makĩonanĩte me primary you have your own life in these worlds ona kana muonanĩra kũrĩ mũndũ atakĩrĩ wanyu reke mũndũ athiĩ endwo nĩ mũndũ ũngĩ nawe wende mũndũ ũngĩ if anything ona rĩngĩ ũkoraga atĩrĩrĩ ona ũthiaga ũkora nĩ wake na makĩria ũkĩra ũrĩa ũngĩreciirie wĩna mũndũ ũrĩa ũratũraga ũkuĩrĩire hau nginya ũrĩrage no nĩ nderwo atĩrĩrĩ nĩ andũ na nĩkĩo ngwĩraga wega andũ online nĩ oge mũno manjĩra nĩ gũkorwo na kĩndũ ta remission which I understand no ndiĩ kakirĩtagwo na kĩ nĩ kũrĩ makĩkĩrĩtagwo nĩ ũndũ wa discipline na kwaga discipline kũrĩa thĩinĩ wa njera no atĩrĩ mũndũ ũyũ mĩaka ĩrĩa ngĩikara mĩingĩ nĩ 33 ona thate thiri ona thikũ imwe njera nĩ nene mũndũ ũcio kĩrĩa weka rĩ nĩ atĩ tarĩu angĩgetha wĩra tarĩu ta gũkũ ũngĩetha wĩra rĩ ũkĩihũria fomu ya wĩra he handũ horagia atĩrĩrĩ nĩ ũrĩ wohwo kĩũria kĩngĩ waihũria nĩ ndĩ ndohwo moragia athiaga hakorio explain wohirwo nĩkĩ na explain ĩyo nĩ ĩkoragwo ĩrĩ mũthingi wa gũkũima wĩra tondũ ũngiuga nĩ ũroraga narĩ ngĩona wĩra ona ndĩrenda ũrore atĩrĩ wĩna mĩaka 34 ena 30 kĩ ena 33 ndũkĩmũgethe ĩngĩ 33 icio rĩu ena 66 rĩ akaime senior elder senior citizen akiuma I mean rĩu mĩaka 66 mĩaka 30 wikarĩte njera nĩ maica maku nĩ macenjia na njĩra nene anyway he mũndũ ũrarekereirio gathĩti ya the standard ina na rugano rũrũ rucoketie mbica ya gĩconoko kũrĩ ofici ya mũtongoria wa thitango cia mũingĩ jaji ũrĩa ũratuaga cira arerire ta imagine na tũraria ũhoro wa Rotich arĩ minister wa kĩgĩna agĩthitangwo nĩ ũndũ wa kũra kwa mbeca kana kweragĩrwo nĩ kũrĩte mbeca makĩria ma bilioni 60 kũrĩa nĩ ũndũ wa damu ĩrĩa ĩtagwo Kũmuramura na Aror no gũtirĩ rĩngĩ nĩ moĩ cira ũcio arehwo igoti-inĩ andũ arĩa aratangĩtwo na andũ angĩ kenda mathita andũ angĩ anana yani mathitangwo ithuĩ cira tũkĩrehwo igoti-inĩ mwena wa thitango ithuĩ tũkĩrehe aira na ira amwe nginya nĩ minister wa tene wa ũrĩmi ũgwĩtwo Peter Munya tabaka mũndũ prosecutor akiuga atĩrĩrĩ sina swali mheshimiwa wekaga ũguo waingĩra ndirikanie mwĩroreri thionja mahakamani waingĩra harĩa mbaũ-inĩ wĩta mũira rĩ wambaga kwĩhĩtithio ukoya Bible kauga mimi Peter Munya na hapa ya kwamba ile nitasema hapa ni ukweli gugo kuga mimi Paul Waweru Nyambura haya na hapa ya kwamba okay akaiga Biblia thĩ prosecutor rĩ ideally rĩu oyaga mweke wa kuga wa gũkũria ciũria ago wĩ mũira rĩ arakũria nĩgetha o incriminate uge ũrĩa ena mahĩtia na agĩkũrehe rĩ nĩ ũkoragwo wandĩkĩte statement yaku ũguo nĩ aramenya gũgũtwara atĩa tamenya Munya arĩkia kuoya mwĩhĩtwa areraga jaji sina swali harĩ othe 49 no anana tu mara close exam maroririo ciũria rĩu nginya igoti rĩroria atĩrĩrĩ tarora ngathĩti rĩroria the last sentence ya hau yaũrĩtie atĩa who dropped the ball no nĩrĩo kokiau nĩgetha marekererio no ũratingiarire wĩra-inĩ wake haya ũndũ ũcio ũngĩ nĩ Margaret Nyakango nĩ araria Nyakango araiga atĩrĩrĩ atĩ Ruto na thirikari yake nĩ maramũtengeria mũno na maramũtengeria tondũ nĩ arahithũririe ũici wa ciringi bilioni 15 no rĩrĩ ũyũ nĩguo wĩra wake ũyũ nĩguo wĩra wake mena auditor general nĩ gũtũtarĩria mathenya marĩa me thirikari-inĩ na angĩkorwo nĩ ma thirikari nĩ iramũhanyũkia nĩ tondũ wa gũtarĩ maũndũ macio rĩ gwĩciria nĩ reka ũndũ ũtarĩ mwega mũno haya rũgama page 3 tuone mamu wa Kĩnuthia wambe tare uririkane haha nyina wa Wangeci na ithe wa Wangeci nĩ matigirwo nĩ mũirĩtu wao nake rĩu nyina wa Kĩnuthia nake nĩ gũtigwo nĩ mũriũ tondũ mũriũ gũthiĩ thĩinĩ makĩria ya mĩaka 30 na warora maitho make ũrona ruo rwa mũciari ũyũ nĩ nyina wa Kĩnuthia ruo rwa mũciari tondũ gũthiĩ njera mũtumia ũcio nĩ ate mwana wake mutumia ũyũ rĩ tarore ciana mũrehagĩra aciari thĩna mutumia ũyũ ainvestite agagũthomithia ũgakinya harĩa ũka graduate erĩgĩrĩire atĩ we niwe ũkamũruta ũmũrute na ũrute family yanyu ũkombo-inĩ ũgathiĩ kũrĩkĩria mũtũrĩre waku nĩ kwenda gũkania anake na ona mũirĩtu ũhoro wa wendo mũndũ gwĩtwo ndagĩta Kamau ũhoro wa wero wa weru angorwo mũndũ ndarakwenda tigana nake to nginya akwende no wende mũndũ no ũngĩtuĩria maũndũ maingĩ marĩa makũgiaga ũmũthĩ within a few years
ukoraga wendo ucio ni wathira no wajia kwiohera na wajia kwitikira atiriri ni ndiramwenda no we ndaranyenda koguo ri no nikingi control nino te control kwa kumwenda ndigi control gwaka kwaga gwake kunyenda yes no menye kande no ri iroiga ati ahuthirite 200,000 muturire-ini wa muiritu uyu akimuteithia akimufandu ka budget haria ka budget egute cigana egute cigana egute tondu ni mwanake urari na rucio rugemu muno tondu thi othe kaide-ini gaka irorete maundu-ini maya ma technology ugi uria mwanake uyu urari naguo Judge Steve ni githinji aramwira ati handikitwo na Reddit thoma akimutwira if I had no intention if he had no intention to kill korwo ndendaga kumuraga korwo ndendaga kuraga Wangeci he had the opportunity to attack the victim using his bare fist ati ungihiukirwo na no uthi wothe mundu ucio ruhe which would give her the chance to survive yes but he had an axe and a knife and used the axe niguo ari na kahiu na ari na ithanwa agecigire thithi amunyite uguo mwinini amwire uranduga niki kwanjeruga hajaji ahuthirite kiugo kinene rauga a lethal na Brendan Tiritho ne lethal lethal and dangerous weapon to strike the medical student ati ahuthira matharaita riu koguo ikonania atiriri ona mwanake kinuthio kenda gwitatira ati nima ni wa provoke ro nima no igire uruo nake hagi mundu ungiri ugiakihuthira moko kuhuthira ithanwa ri na nginya uma na kahiu ri then it means ni ugo planet na nduri na itanya ria kwenda mundu ucio okire ringi tathikiriria there are other smaller axes gwito thanwa tunini with wooden handles yes karia ungiahuthira not mucirithania tikuga araiga ne araiga guo ndiraga ati ni kwira ndira mwiroreria atiri mucirithania ati rutha araheanaga rwako ndirakwira ati uguthe mundu ngundi ndirakwira uhuthire ithanwa ria mbao ni kuga roiga atiriri ni kuonania aronania itua riake ria kuga atiriri wari na mubango wa bangite wa kuragana aya ruwa rero atiri jajara mwira ona kuri mathano wange makona na hando ya kiria ya muti wa mbao kana wa muti wa muti no wekirite ari nere ya cuma kinuthia raiga atiriri ati gathano gaka kagite ngari ni ndondo wa security reason jaji akamwira ndigitikania naye agacoka akamwira atiri basi ko wakihuthiria kahiu ri ni ungiahiria Wangeci chance ya go survive ni uri tharaita ngari ni yaku nie nende njuguma nderirwo ni Kamau ati ni njega ni ndire ni teithagia ni ndire kaige nona taruri nyonaga atiriri ugikorwo wi nayo ri niguo wiciragia kumihuthira no kigerera threat yaku niki kauthi yaku ona ukigerera Jogoo Road nduonaga to mauno moina na Ford Traveler kindu githe mutageta kwaraniria na miario ri it's not worth dying for wagituma ndicirie guthie komite thimbo iyo ni yake Magai guthi kuhe George gate niwe urame security if you're not a security officer why do you need it in fact ona deuragia atiri why do people fight uguo njoroge wanjira na mana mathie ngate thimbo yako thiori ukaga kari-ini gakwa tonu tukire tunini ona ikoigwo ha no menya the moment you have it that's the moment you have your mind taruona mundu okagukugia ri ungimenya wina ithaраita ri ona ni ukoragwo no no iko ni uramenya nduri na kindu ri ukumwira ukuthira cigo ciaku na witetere yes yeah nguthie komite nderoima haha ngamite njigwa ndiendete country music muno no ni thomithagio country music Heribori you don't have to fight to be a man yes ni Kenny Rogers you don't have to fight to be a man tuthiete nigetha turekereria tukwaritie horo wa maguta ta njira horo wa thirikari ningi reke giatuma ringi kombe mbeca cia ingiha Nyakango he undu aratwira page 7 iyo ni 6 page 7 government borrows 585 beyond the thirikari ikite oguo kuma riria President William Ruto aigerire wathani-ini ri Margaret Nyakango aroiga atiriri ati thirikari yakorire thiri wa ciringi trilioni 8 na kuna kaide-ini gaka ikombete makiria ma trilioni 2 na kuna uguo ni kuga atiri mukururo wa thiri wa bururi wa Kenya ri wekirirwo ni watho hari ciringi trilioni 10 ni tukiritie hau na gutire na uira wa kuonania atiriri thirikari ni yacokire bunge na bunge kihitukia tukombe mbeca ici sante tuthie page 8 wari kana turoranitie atiriri wa weru thirikari ni regi ni kuhingura mihaka itu mihaka kora tikire tukuhingura mihaka guku bururi-ini tweherie kuburi ati mundu yoka bururi wa Kenya ndari fataraga visa ona kiria uri fataraga no kuingira rurenda-ini rwa thirikari ukaihuria ni uroka Kenya
ukariha kiria urariha ukoha thabari ugoka ataramu matiganite ri ni marakira uhoro uyu mukonde makoiga ni mwega no angiri maroiga ti mwega riu thire twahingurira mihaka mabũrũri maria mangi we guthie nginya South Africa urero no nginya ucaririe visa wi guku ini kana ona guthie haha Tanzania tukigiyagwo pio no aya angi matireka uguo aya angi matireka kiu nikio kiuria kinene andu mena kio ithuĩ ni turaheana turaheo ki haya no ungithie mabũrũri ma ruraya Europe kuma Ngeretha tiga nä ndå Ngeretha yathire Brexit ungiuma Spain uthie Faranja ndutibataraga visa na president muthingi uria atũthondekagira agĩtua itua rĩrĩ ugaga atĩrĩrĩ EU ikoragwo thoko ya andũ milioni 270 ithuĩ Africa tungĩhingũra mĩhaka itũ tungĩkorwo na thoko ya andũ makĩria ma bilioni because tukao 1.2 billion Africa exactly ruo koiga atĩrĩrĩ nĩ twagĩrĩire kũregeria mamwe ma andũ aya moka gũkũ rĩ tondũ umenye taruri nona ugithi Europe kaingĩ thia gukora kundu kwina utonga nduthia gukora thina ithu twina thina wa wagi wa mawira ugacoka kona kamwana ka Burundi goka kaheo kawo cikathambia ngari ugacoka kona kairitu ga kuma Rwanda goka gajia kuruta ira mukawa wira uria ngiarutwo ni muiretu witu kana mwanake witu wathi saluni ugakora anake na iretu tia guku ni amabũrũri mananja aguku Kenya no ikoe wa kabira iko me have no problem no taru kairitu ga kuma kundu ta Kitega Kitega ni kule capital city ya Burundi ni atigire gwitwo Bujumbura Kitega kaime Kitega goke gitengera kahandi kwa wira no yo ngima guku uthie Champara kuona wira wa ucio no korwo ni wira wa kwigira ndungiwona mokaga guku makoya mawira maria tuga manyuo maria twagiriire gukorwo tukiruta na mokaga makamaruta ni tondu wa andikani moigaga ni cheap labor tondu mundu mwenjani wa guku agigwetie 500 mwenjani wa kuma Kongo na Burundi ri aragwetie 300 kwaja ikono woganda ahote gwika mathabu na mbeca cia kwao onaga tari kunia rigi ba muleria no riu nao ri gwiciria nao ni mamenyekani especially ya kwenjana ni mamenyekanite ni maraguciriria kwa njarume muno ata iritu ya guguthambia uguo he handu mahutagia mundu haha na haha ngata idio iniki handu makugwo mundu arenda kwenjo nginya na njiri akuhutia uguo akamera rudia utoe yote na rugari macokete guthii nyothi muno riu kuratika taru ngirora bũrũri wa Germany wina mieke 400 ya dola marabatarania aguthi kuruta wira but you see now taru ngithii Germany ri tutirutaga wira uria ngirutwo ni Mũnjeremani no ruo maraoka tumetekirie marute wira uria ithu tungiruta in fact macaria munene professor aroiga atiriri tukiambiriria gwethera a Kenya ituma wira na kuria njari twicirie kuria turamatuma tutige horo wa gutuma andu mabũrũri ma Arabu tondu andu aingi mathia ku magacoka mena wonje at best aikoro matiroka maithanduko-ini tugerie kumateithĩrĩria mone mawira ta America na EU kuria gukoragwo na ugitiri Page 11 ni Deputy President Rigathi wa Gachagua His Excellency akiuga atiriri tutige kukuithi Minister wa ukui murigo wa kamathina maria mekuria JKIA ndiratheka tondu makiria horo wa riri wa thitima kura kuu ati generator yaguritwo kuu ri yaguritwo ni thirikari irari ku na yari generator njuru na ndiakanaga niyo ra trend thaici ni tondu we gukuithio maundu maingi kuratika generator yaguritwo ni thirikari ya Uhuru irurumagio thitima cigeria ciore ri ni yagire kwaja gukorwo automatic thitima ciore yaje kwa ikaraga wa kana yakana ikaruta ndogo akauga atiri handu riria yakana ri yoyaga mathaa meri na ndagika 30 ikahora no ingigakana mathaa meri na ndagika 30 na yakana ikahora no ikundu kuria kwina critical infrastructure twagire gukorwo twina Kenya Power twarite mwaki utarora at all cost ungithie mabũrũri-inĩ maingĩ critical infrastructure iranagwo ni disciplined forces jeshi na ugacoka ugakora atiriri taru mwaki ta wa solar nduhoraga ndumataga kana kwina mbura kana gutire kana kwe tondu nginya riu solar iroka nginya kwina mbura ni iraruta wira biu so we can run our airport na rumenyere kiharo kinene muno gwikundu kungiigwo kiria no magure migundo ekuhiririe tondu one of the challenges ya solar ni kindu gitagwo ni kuria space kuria panels cikuigwo ndio ni nginya mabũrũri maria mathite na mbere ta Indonesia na mabũrũri mangĩ na gũkũrũra ya mareka atiriri marekira solar panels ciao iria-inĩ na kuria deep end bagagucia mwaki na kĩmbogo kawingĩrĩte tondu taru ungiuga ni ukuiga solar kwa kure it means
either ucige iguru kana ucige handu mugunda handu hatangirimo ni imwe ni boekaga tondu nyonaga atongoria itu ri matuire mohete thabari nja wa bururi kamathi na ku mathomaga ki mathiaga gwika kindu gitagwo benchmarking wa benchmark ri niguo kiogerie tundu tumwe na mucii tuone kana ni tukuhota kurutithio wira tutikorora uhoro wa ngatheti ya The Pulse tutikorora magazine ya Pulse je rikarire nini urenda ku insist thieho na uru no kuga ngugaga Pulse ri ti ngatheti njuru no he karugano nguonete ngatheti-inĩ ya The Standard he aiko he kindu wona ni turikirire to ndenda rikana tino merekia muri excellent party ni kora tondu ngirora mwiritu uretwo Valentine wa Homeri ino bica tutingekirira aciari rucini na we ni humbite ga kuringana na rika riake na andu ao ame underdress so ame under ndimirore yo ino rorire oguo miroreri reke tukirage maundu mamwe ni ndona twina andu ingi muno megutiragira kugerera kurumirira haria kindu gegwitwo YouTube na thank muno family ya YouTube na andu acio gethe andu acio ngiri mwe na magana matandatu we don't take it for granted gukorwo mwe hamwe na ithuĩ na mukirorera kugerera na muthina mbere na kwirorera gutikundu kunene turathie tugukorwo na mundu gwitwo Zakaria Ndirango tugukorwo nake ithaa ria thaa 1:30 wa Fervent Properties na thutha ucio tukona ndagitari Daniel Githi tukirora uhoro wa gima mwiri coke tuthakirwo nyimbo cia gutwiga in Christmas mood ni mundu ugwitwo DJ Covenant ndeke mwetu wa weru uge uhoro na uge na ngwehekanyaga kwendera aria makurumagirira thiguku njega ya Christmas reke njoe nginyo cia muthikabu Maria Wainaina hatari na muthutukanio nyendithirie athikiriria na eroreri a Inooro TV mambura mega ma thiguku ya Christmas na mwaka mweru wa 2024 wina umithio ni ngatho ni gwitikira gutirithania na ithui mwaka uyu kuma riria wambiriirie na haha twakinyeria na njira ya mwanya nyendithirie maitu Gladys Nyambura wa Mwaniki a merry Christmas and happy new year ekuria mwena wa Karaji na my father in law tagwo Simon Njuguna wa Kariha na maito etagwo Nancy Waitherero wa Njuguna me haria Nairutia kaunti-inĩ ya Nyeri na Njoroge ni ngatho muno ni gwitikira kunyita ugeni muthenya wa umuthi kuhingana nie niguo muthenya ni muhingo ndanyiha na njira ni ukunjikia kanyamu bada no nginya nguikie kanyamu asante adegene make na muno na thank you muno wa weru na wacoka kure mwena wa newsroom wire andu acio the turutana no wira acio makoragwo newsroom arutaga wira utonekaga ni ithue tarugo twe handu magatuona but they work very hard timu yo yothe uthio mageithie muno no mendereo na ithue ndumiriri citu kuma Inooro rucini cia wendi mwega hindi no turathi mambura ma thiguku wonderful ni ndarikia haha ri ndahinga umuthiri ngacoka uko January ufangite gwika atia Christmas I will spend with my loved ones na gusherera kundu gutiganite taru Saturday no ni ngathi kundu itawo Nyahururu mundu gwitwo wa Ng'ondu wa Tifol Foundation na mufira haririria munene muno ni ngathi kuona njamba cia kundu itawo Mungetho na kule Tifol na Thiru kule muna Nyahururu ni na ni nguruta wira nginya tariki 27 twarikia hau niguo nyingire thiguku ya mwaka mweru na hadu hau niguo ngeka tundu twakwa kairitu gakwa getagwo Nyambura ri twari na kariko nako karaigira grade 1 mwaka ukite riu tukiguithaniria atiriri kamenya kiugo kieru ni ndigatwaraga gagataukwo makiria horo wa kiugo kiru tha ici ni gataukirwo ni kiugo dam riu ndirikara kunje a dam is a pool of water riu ndirenda gugagatwara karimino dam very good have a nice one my brother thank you so much turacokeria thutha kaindi gatari kuraya hare hothe uri good morning Christmas comes early na View sasa. Jishindie shilingi milioni 3 kwenye draw kubwa msimu huu wa Christmasi. Huenda bahati ni yako. Cheki content noma pale View sasa. Kisha piga *487*3#. Chagua jipange na View sasa. Kisha chagua video package. Ujipatie points na uongeze uwezekano wako wa kushinda mamilioni. Kumbuka pia kuna washindi wa shilingi 1,100 kila siku na shilingi 1,500 kila wiki. Jipange ushinde mamilioni na View sasa. Piga *487*3# sasa. Terms and conditions apply.
Ũndũ ũrĩa ũtũmĩte niĩ njũke gũkũ nĩ kũnyita mũndũ ũrĩa ũroragire Akshay Pridhivi Malhotra. Ndĩrenda ũnjĩre ira hwaĩ-inĩ nĩ kũrarĩ na nĩkĩ ũreka? Mũciari, tahũra mbica ĩno, gĩkeno gĩa kũhe mwana waku kĩheo. Tahũra mbica ũgĩcomorera mwana waku title deed kuma thebu yaku mĩaka kahĩri yũkĩte irita kĩheo gĩkinyanĩru. Gũrĩra mwana waku ng'ũndũ ya kibali cha watoto wetu gardens kuma Optiven ĩrĩa ĩrĩ Malindi. Oya kanya gaka ũgũrĩre mwana waku handũ gũkũ kibali cha watoto wetu gardens ũmũthĩ. Twarithia kũhĩtũkĩra 0790 300 300. Mũmbunge wa Tetu Honorable Jeffrey Wandeto manyitanĩre na anyiti itemi angĩ nĩ mamũharĩrĩirie ũrigitani ũtarĩ marĩhi nĩyo free medical camp o hamwe na gũtarwo ũhoro wĩgiĩ macira nĩyo free legal aid camp Juma tarĩki 16 mweri wa Dithemba kũrĩa cukuru-inĩ wa secondary wa Kĩandũ kwambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ nginyagia thaa 11 cia hwaĩ-inĩ. Muoroto nĩ gũteithĩrĩria mũingĩ wa Tetu ũrĩa ũrabatara gũthimwo mĩrimũ ĩtiganĩte, kuona ndagĩtarĩ hatarĩ marĩhi, kũheo ndawa, kũrigitwo na kũrutwo magego, mĩrimũ ya meciria na njohi ona maũndũ mangĩ maingĩ. Ningĩ mawakiri nĩ makaheana motaro matarĩ na marĩhi kũrĩ arĩa marĩ na macira ma mĩgũnda kana ma kĩmũciĩ. Hohoro makĩria hũra 0783684543. Ũrigitani ũtarĩ na marĩhi o ũndũ ũmwe na legal camp aid ĩno ĩrũgamĩrĩirwo nĩ Royal Media Services. Next on Shambala Wanyama. Amjapanda ndege kwa sababu hamkunywi water. Umetume jinga. You live a sad, pathetic life. Between food and tithe, which is more essential. Hannah, what your husband did is illegal. The bishops are ganging up against you. Sisi sio kama serikali. Mungu aongezangi ushuru. Umechoka jo. Shambala Wanyama. New episodes available every Saturday, only on Viusasa. Niwe kama no nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ na ndacokia ngatho nĩ ũndũ wa nginya ndũmĩrĩri njega mwathoma kana mwatũtũmĩra hĩndĩ tũkũmuramura Magathĩti na Wairũ wa Nyambura. Reke tũingĩre ũhũthũ-inĩ ũngĩ na thaa ici twĩna ũmemerekia mũrĩhĩre wa ndagĩka 30 na twĩna mũndũ ũgwĩtwo Zakaria Ndirango. Zakaria Ndirango arũgamagĩrĩra kambuni ya wendia wa mĩgũnda ĩtagwo Fervent Lands Property Limited. Fervent nĩ FERVENT. Fervent niwe twĩnake gũkũ thĩinĩ wa studio, na ũkorwo na kĩũria kana woni no mũtũmĩre namba ya thimũ ĩrĩa ĩikaraga ĩkũririkanaga nĩgetha warie na andũ ake arĩa mwemwe no ũngĩ. No niĩ no ndũmĩre kĩũria gĩothe ũngĩenda kũũria, namba itũ SMS gũkũ thĩinĩ wa studio nĩ 22 na reke ngwĩre mũndũ gwĩtwo Zakaria. Good morning. Good morning. Kohana atia? Uti na uru Mr. Githinji. Nĩ tũikara rita rĩa ngano waikara ũngĩgoka nĩ njũ nĩ ũkangaga maita maingĩ no rita rĩa ngano waikara. Ndina ikara. Nĩ ũrĩa mawĩra mahana, no nginya makĩgayania ũrĩa matariĩ. Nĩguo tũrĩ okuwega Githinji kuma kwĩrĩgana. Yes.